Kwa ihinda iraya ekinaĩ makoretwo matuĩte matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Gatũng'ora Kĩmamo kumana na ndũmĩrĩri ĩkoretwo ĩkĩmahe hinya wa gũtabania ciĩko ciao ici, no ũndũ ũyũ waya gũkinya mũthia kuona rĩu itũra rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩtwo matawa. Aikari maugĩte gũtikoretwo kũrĩ gũtheke amu nduthi ciao, indo cia nyũmba hamwe na mĩmera ĩkoretwo ĩgĩkenia na ekinaĩ. Na rĩu tuoka kũrugũria ũtheri ũyũ tondũ nduma nĩ ĩgũthira, na rĩu rĩrĩa ĩgũthira na ithuĩ nĩ tũgũkena nĩ tondũ ciana citũ nĩ irathiĩ mathukuru rũcinĩ tene, hwaĩ-inĩ nĩ iratukĩrĩrwo igĩthoma na nĩ iratũngana na mogwati maingĩ no nĩ megũgĩthira nĩ ũndũ wa ũtheri ũyũ warehwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtambo ũyũ mwerũ wa ũtheri wa gũtũmĩra hinya wa riũa ũkĩhe aikari hinya wa gũtabania biacara ciao na mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ona ithuĩ biacara citũ no cikwagĩrĩra na anake arĩa makuanaga no ũtukũ nao nĩ marĩthiaga makĩonaga ũtheri, nĩ tondũ nĩ matunyagwo nduthi kuma mũthenya ũmũthĩ twacikũmithia matikanatunywo rĩngĩ tondũ ũtheri nĩ woka. Uthio kahenia nĩ mũndũ ũndũ arahana ũgĩthiĩ kũmũtwara hana harĩa ũkĩmũkiria tawa nĩ mekire wega nĩ gwĩkĩra matawa harĩa hagaitho hau nĩho bado tũrakagĩrwo mũno hau rĩrĩa marekĩria matawa nĩ harokire wega na tũngĩkena nĩkuo tũngĩka twĩkĩrwo matawa na gũkĩanda rĩ ona no tũke tuonanie harĩa matawa makũrĩa twĩkĩrĩrwo tuonanie na no tũkene. Kũringana na Sarah Muthoni ũrĩa nĩ abithaa kuma wabici-inĩ ya mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara, itawa rĩrĩ nĩ rĩeheretie mũrigo wa marĩhi ma mbiru kũrĩ thirikari amu rĩratũmĩra hinya wa riũa na ũguo rĩtirĩhoragio. Muthoni akiuga matawa maya megũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo guothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Biacara kũhũrwo nginya ũtukũ nĩ tũgũthiĩ tuonete andũ magĩkora tondũ gũkũ Ruiru gwĩkinya 8 nĩ kũhingĩtwo andũ nĩ mainũkire tondũ wa gwĩtiga nĩ ũndũ wa nduma, but for now tondũ kwĩna tawa nĩ ũrekĩrwo different areas nĩ gũkorwo kwĩna security na andũ magĩe na confidence ya kũruta wĩra nginya mathaa marĩa mekwenda mategwĩtigĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka na nĩ twarugũria tawa wa mbere he matawa 14 marĩa tũhotete gwĩkĩra kũhetũkĩra thirikari itũ na kũhetũkĩra gũtindĩkĩrĩrio nĩ Mheshimiwa Ng'ang'a wa Kĩng'ara. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twekĩra ũira atĩ itũra no rĩcenjie na maũndũ moru no mathire nĩ ũndũ wa ũtheri ũrĩa wakorwo ũkĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ. Nginyagia rĩu matawa 14 nĩmo wabici ya Kĩng'ara ĩgathĩkĩte matũra-inĩ matiganĩte, mũingĩ ũkĩrahĩra umithio wa ũtheri na kũhoya matawa makĩria gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo. Aikari nĩ akenu no na ithuĩ ho ta aruti a wĩra no twakena tondũ nĩ tuona maũndũ marĩa moru makoretwo magĩkĩka, andũ a nduthi makĩtunywo nduthi ũtukũ, matũra maya na mena thukuru cikuhĩrĩirie ta haha hena Gatũng'ora Primary, hena Ruiru Kĩhunguro na ciana tũcemanagia nacio cigĩũka rũcinĩ tene na makaumĩra ũtukũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩka revision. Nĩ tuona rĩu ũtheri ũcio nĩ wakinya thukuru na uhalifu nĩ ũgũthira na itũra ritũ rĩu nĩ rĩagĩa ũtheri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.